Kanitha-inĩ wa Eden Gospel Trumpet gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya Rũgongo nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ũrĩa nowe seneta wa Nairobi hamwe na ateti angĩ mekinyĩtie mahoya-inĩ ma mũthenya wa Kiumia. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria aya moete mweke kũrunga ciĩgiĩ kũmbwo gwa komishoni ya IEBC makiuga atĩ President William Ruto ndarĩ na kĩgwatio ga gũkinyanĩria kũmbwo kwa IEBC thutha wa cira ũrĩa ũratetagia kamĩtĩ ya kwamũra makomishona aya gũteanĩrio. Gũkorwo Professor Adam Solo amũrĩtwo ta mũtari wa president na nĩmamwendekithĩtie kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ ũhoro ũngĩ marĩrĩirie makiuga no njama ya gũkururia mĩhang'o ĩno na makĩria nĩ gũkorwo kĩwatho ndangĩruta mawĩra maya merĩ na mũtaratara wa kũiyũria ithenya rĩake no ũkuoya ihinda. Endapo atakaa katika ile tume Bwana Sifuna wewe ni wakili na aweze kuappoint wale commissioners, ataulizwa, je, tutauliza swali, umetimiza katiba katika chapter 6 inakubaliana na wewe ukae katika hiyo tume? Tayari ndani ya chama tumeanzisha mazungumzo ya kuhakikisha kwamba tunatafuta replacement wake. We know the law. I think we should give him the choice, because if now ODM begins the process ya kutafuta replacement, we are going to give these people the excuse they are looking for. Let us ask Adam Solo akatalie mbali hiyo mamlaka amepatiwa na Ruto, aseme yeye ataenda kwa upande wa Azimio. Mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna no okereire na njĩra nene aruna ake kĩama-inĩ gĩkĩ arĩa mambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa kũgoca thirikari ya Kenya Kwanza, akĩmera wakorwo nĩmanogete gũtetera Wanjikũ meyeherie kĩama-inĩ. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Thutha wa igongona rĩrĩ atongoria nĩ matabanĩtie mĩcemanio ya mũingĩ gũkũ itũra rĩa Kawangware 56 kũrĩa morotete thirikari nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere matagĩrĩire ta ũnyitani wa mĩgwate. Ninatarajia kukutana na Inspector General wa polisi, tumuulize wale vijana walishikwa Mlolongo, bado vijana 6 hawajulikani wako wapi. Tunataka vijana wakiwa hai ama wasipokuwa hai, wazazi wa Kenya wanataka kujua vijana wako wapi. Na kama Inspector General hatafika mahakamani kesho, yeye atahukumiwa na kuwekwa korokoroni mara moja. Kalonzo na mbũtũ yake no mahinyĩrĩirie atĩ matikũgũagũa kũrĩmĩra kĩoneki kĩao gĩa gũkũra bũrũri ũyũ harĩ kĩrĩa mareta wathani wa mũhinyanĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.